Uthuthuria wa ica ikuhĩ uria wikitwo ni Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ uronania ati o mwaka andu 138 ni marwaraga mũrimũ wa TB, ona gũtuĩka aingĩ ao matithiaga thibitarĩ hĩndĩ ĩrĩa dalili cia mũrimũ ũcio cioneka. Ikinya rĩaku we niwe wĩũĩ, nĩ wona ikinya rĩu rĩa mbere watacukia rĩa gũthiĩ thibitarĩ ũheo ndawa no kirĩrĩrie unyue ndawa icio mĩeri 6 ni watobora na niweka atĩa na ni wahona no ndũkũgĩa na resistant TB ĩrĩa gũbatara wĩke atĩa ũthecwo cindano. Ũthuthuria ũcio wonanĩtie atĩ Akenya 558 harĩ 100,000 ni maranyitwo nĩ mũrimũ ũcio o mwaka. Arume nĩo marĩ hatĩka-inĩ nene ya kũnyitwo nĩ mũrimũ ũcio, ũkĩonania atĩ arume 809 harĩ 100,000 nĩo manyitĩtwo nĩguo kũgerekania na atumia 359 harĩ 100,000. Nao andũ ethĩ 972 harĩ 100,000 a gatagatĩ-inĩ ka mĩaka 25 kinyagia 34 marĩ na mũrimũ ũcio. The survey found a prevalence of 558 per 100,000. Contrary, the 2015 WHO estimate of 233 per 100,000. Thirikari kugerera Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ nĩ yugĩte atĩ nĩ ĩtacũkĩtie makinya marumu nĩguo kũhũrana na gũtherema kwa mũrimũ ũcio itemi-inĩ rĩao rĩa gũkinyanĩria kĩoneki kĩa mwaka wa 2035 gĩa kũnyihia mũrimũ ũcio na gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ 100. Ladies and gentlemen, Kenya has committed to a very ambitious 2035 end TB targets to reduce TB incidence by 90% and TB death rates 95% relative to the rates in 2015. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rũrũ nao nĩ meranĩire kũnyita thirikari mbaru na njĩra ya kũheana ũteithio wa kĩmbeca na maũndũ mangĩ megiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ. Government remains a committed partner to working with the government of Kenya in the fight and control in the fight against TB. TB is one of our key priorities. We have pure TB funds and we also have PEPFAR TB HIV funding. Ukiri ũguo Akenya nĩ moritio kwĩmenyerera na njĩra ya kwĩyumĩria nĩguo gũthimwo itemi-inĩ rĩa mũrimũ ũcio kũmenyeka tene nĩguo kũrigitwo tene. Kũringana na ũthuthuria, mũrimũ wa TB nĩ ũtheremete na gĩkĩro kĩnene ũkĩonekana kũhutia arume aingĩ gũkĩra atumia. Ukiri ũguo, anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ nĩ morĩtie andũ othe kũnyitanĩra nĩguo kũhũrana na gũtherema kwaguo. Ngĩribotera Inooro TV gũkũ Nairobi, njĩtagwo Ken Kimani.